Honge cia wathani wa matura mwena wa Thika irathiro ni ciambikite uthuthuria kurumirira kunyitwo migote gwa ciana inya itura-ini ria Gatuanyaga, undu uria utumurite wagagu na guoya muingi gatagati ka aikari. Magitura manatwithie te he mundu rokire hau na pick up ya Jiro oka no ngari ararugamirie arama spray ena kaitu kama kana ririkana spray irandikitwo T ama spray ri maracoka maraingira ngari-ini ru from there gutire handu hangi maramenyire ni kumarathire. Ciana ici inya cia ukuru wa gatagati ka miaka 7 na 12 ciirikanite kunyitwo migwate hakuhi na kwao mucii ni mikora itoikaine na thutha-ini kuhuhirirwo dawa cia kumagonia. Aracokire kumenya me kinyumba-ini giki haha na mamenyire kiroko thaa 11 rire muiritu ucio mukuru wa miaka 11 okirire ona kundu ataramenya ni kuna ona ciana ire marari nacio riu aririkana hagiri cia mucokia oira makiaria thutha wa kwihonokia moko-ini ma ekinaĩ acio. Ciana ici ciugite ciohirwo maitho, maguru na moko na thutha-ini guikio karumu kamwe hakuhi na itura ria Makongeni, rumu iria mahithuritie kurari na ciana ingi ithatu. Ndio tusianza kupiga nduru, tukafunga miguu, mikono na mdomo na macho. Sasa tulifunga mdomo na macho, wababa walikuwa wanaongea, tukaingishwa kwa hiyo room tukasikia watoto. No kuringana na John Adro uria niwe mwene nyumba iria ciana ici irahingiritwo, gutire ndumiriri o yothe aramukirite kuma kuri aria maramataga nyumba ciake, akihoya honge cia uthuthuria kuhika uthuthuria niguo kuhithuria aria magikorwo meingiranĩtie na ciiko cia uici wa ciana. To be honest, unless the kidnappers say, and I hope to God whatever the motive was, I thank God maybe the spirit of the Almighty God got into there because the kids are safe back with the parents as far as I'm concerned through the OCS Mogoga. Aikari a Gatuanyaga matongoretio ni uria wari MCA wa tene Cecilia Wamaitha maugite itura ria Gatuanyaga ritiraika magicakaya kuongerereka kwa njuragano, uici wa ciana na mathina mangi gukorwo macoketie maisha mao na thutha. Na tumakorire matuonirie kiro kira marekitwo kuria mekurarite na ciacio cumana ng'aragu nemo makiria na kuhurikanga. Mahoete ministry ya ugitiri kugathika mitaratara mikinyaniru ya kumagitira, mubango uria munini wa borithi Thika ithũĩro Mũthenyaga augite ni wambikitwo. Kila mtu ajaribu kuchunga mtoto wao, ni watoto wadogo, na kuachilia watoto mpaka masaa kama haya unakuja kuripoti masaa kama kwamba hujaona watoto ni makosa. Kila mtu achukue responsibility ya watoto. Uchunguzi tunafanya na ukweli wa mambo tutapata. Yote ambaye amehusika tutamchukulia hatua ya kisheria. Handu-ini ha Kameme TV de guku itura-ini ria Gatuanyaga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.